Tá. Shirik. Tuna muhotani wa ikerekarere wa sirigigiri magana matatu sirigigiri igana rimwe na bonus ya sirigigiri komi ni besa turagietha tuma kuria mwena wa Webuye kwi mundu gwitwo Hiram Kariuki anko wa Huango gikuma kuria mwena wa Rware Nyeri Baringo. Thank you mundu gwitwo Charles wa Thabatha we mitabune. Good morning sir, na ugakiuga no uhana ta Jehova Ngai witu ucio witugireire o kou aikaire kwa special education ya from PCA Kahuo Church Sunday School led by Travis Kemani Wanyoike and Victor Johnny Wanyoike. Thank you. Ndio kana Juma ni okeli rekendole hale Facebook nyone kama kuna Juma ameamka baba ashamka tuko na yeye hapa Gagari. Ndio kwa na tokinyira hali ya dhini wa Facebook. Mudo wetu Michelle Mamake Nesta aluya metaboine Beatrice Gani ya metaboine Triza Noni watching from Reabai wa Noni Salon to hamwe muno agatho semwanya Narok in egeje my happy Joel Gyoko ni mudo wetu Naomi Mwangi Mutheni Kisilu aluga to hamwe muno makeria Gesiri wakabura good morning kuma kuri agate igoro John Tezi Suzeboy kuri akino 87 ni gatho muno na mudogo to Dedan Mkunga anasema tuko pamoja sana. Awa ni alimwe ari amathite na bre na ukenyite na ithiro shine roro rwa omothe mudogo to Nancy K aroiga kurari brother okay Grace Wajiro wegithura ikia 44 na agia ige muno makeria marathi na mbere na gwitwirorera gacokia gatho ni tondu wa unyitaniri waku ndeto ciana kinya hau neke nyambe negrane mbeca muraradia tuko tuned geithia aruti wira wa vici ya Senator wa Murang'a Perry Rispa Gakumo Jogu Moga Eliud Kalulu oyone Jack Moirore kuma Muraradia wega cione andu akuria mwena wa Murang'a Waitanga na no wega muno makiria ona Kiambu ni kuri mbeca ndigaga ate gutire mbeca koguo tunabweci biotha kuga kaisiragia Kiambu tukoragwo tugikatia. Okay, mebre ya tukirani na togoria ndi nao reke nyambe negrane bia kwi muhotani witu wa ikerekariri tukena 137171 wareke kiugo okay wikira ciringi 99 nigetha wihotanire ciringi ngiri magana matatu. Thimo-ini yaku M-Pesa paybill number ni 137171 account name wareka kiugo okay wikira ciringi 99 tu nigetha wihotanire bia. Muhotani witu ikirekarire gwetwo Naomi Wangoi namba yake ya bia na kifuko kia mugwanja inyanya erigetie na ithathatu mugwanja kifuko namba yake ya biti na 0748 ekarigia na 670. Mundu wetu wa Ngoi yoyo we mwega ndi mwega fiyo we mwena uriku ni ndi haha Keno ateko ndi haha Keno ni atebeka Keno raisi ndiramenderia matunda maria marauma ikamba-ini maembe. Okay Keno ni gukurite muno raisi Keno turamete taoni ni taoni ni hau neho kirabu kia hoeirwo kure kwa leo ule ciringi ngiri magana matatu ni ciaku ciakwa aya we umothe uratuma nginya mundu igwe guthigina no ciaku umothe ni December no mere tariki imwe umothe ona ndirorete kalenda no menya mundu utari na tupesa ni ona ndirodi no aguthe murango kigukirira munyaka na utugetherie kumera wa Keno nigugeithania biu. Asante sana. Asante pia. Thank you. Kuma kwe Naomi Wangoi tucokererie guku thini wa Nairobi studio cia guku gwa Kameme DSM Place Kijabe Street
na ndrenda kwamba gukumenyithania na ageni aria ndikiri nao. Tuna mheshimiwa Liz Muthoni kuma kuria mwena wa Murang'a gwa Itanga kuria kaunti-ini ya Murang'a, niwe munini wa aingi thiini wa kaunti iyo, na kimundu gwitwo mheshimiwa Kamau James Foro kuma kuria mwena wa Kikuyu. Tuikanite nao haria nio munene wao maraturumaga. Okay, no we ndarakireo. Karibuni sana. Asante. Ndio mũno makiria ni tondu wa gugiuka na gwiku turaigwa kuraka na ndogo na Murang'a gutirari na miaki riu ningi ndaigwa kwina miaki Kaitaga iharire kadi avya ate atugukiaraniria Mheshimiwa Liz. Yes. Ndwambe we mwaro uyu tumenyithie Murang'a kwana ati ukigeithagia mwiroreri. Ni ngwenda kugeithia mwiroreri witu na andu aitu kuma kuria Murang'a, and especially aikia kura na ikari ya Kinyona ward. Ndimugeithie muno rucini rwa muthi, ndimucokerie ngatho ni tondu ni mwanjikire wega, ni mutumite tukorwo tukirutira county wira mwega. Na kogo nguga tutunyitanire na njokerie Kameme TV ngatho ni tondu wa gwitikira gutunyitanire na muthenya wa umuthi. Thank you. No muno makiria. Muheci Kikuyu no kwera? Kikuyu no thayo. Aha. Na gutire mundu urarumirwo. Andu merwo magatiga kuga ni mara. Naigithie rori wa Kameme TV na aikari ya Kikuyu ward andu aria makiheire wira ngamatungate kuria Kiambu ndikimere no turamutetera twiga thibitari citu ikigena na dawa, barabara citu ithondekwo, tuheo mai na tukiakia street rights especially to ni December niguo tukigena security ugo kuria Kiambu we bunge no turamutetera andu Kikuyu. Yes. Thank you muno makire tuko tukiri maundu mere matatu ni tondu devolution ni kindu kimwe gakiria gikoragwo ki mwihoko munene ati Wanjiku ni ukorwo akiona utungata uria wagiriire na kuma devolution yoka Wanjiku ni onire no ahote gukuhiriria muheshimiwa iria twamageithagiria kuria barabara-ini mathiete na ngari tukiuga ni twamuona tutina muona no tukona maundu ni marathi macenjetie muno na tukona kuri na kwigucia kunene na ringi kungi tukona ni gwatengera muno uguo niguo tukwenda gukorwo tukiurania uria tukoretwo tugika. Thaa ici no iguira Arunino ni arokire ngavana marambia gukinegena kundu kuingi no ni wega tondu county citu itikihutitio muno ni mbura no tukumenya ringi uria mukihutitio no uria muragika. No mbere na mheshimiwa Murang'a kuhana atia ndaigua atia ngahe ni akoinoka kuhana atia? Thank you very much. Gwenda tu kwira muthikiriria witu tondu ni moi Murang'a kwina thayo na Murang'a ni kwega na Murang'a no wira turaruta. Nguga taru muthenya wa muthi uria andu mokirire mokire na expectation ya kuigua magatheti maitu ma muramurwo kuhana atia na Murang'a noguo gukoragwo kuhana kwa andu makoragwo metereire gugakiari maigue magatheti ma Murang'a ni ma muramurwo uria gutari no nyende kwashua aikari a Murang'a na andu aria matwendete na andu aria turutagira wira ati Murang'a gwi thayo gutire na haru. Mau no maundu mari tondu speaker ya kinyanja niki MCs na speaker marorania ki ku ni kuigua maundu ma kuigua makorogo meta na turaigua ni kwagia na motion ndio kana iratemanio kana natemanio tutire turakinya uhoro ucio enda turi kinya ati ni twatemania motion kana ni kwagia undu riu tugakorwo na wira wa kuga atiriri kwina speaker urarutwo no muthenya wa umuthi muikari wa Murang'a na amenye ithui county assembly itu na governor executive turaruta wira hamwe, speaker witu turaruta wira hamwe gutiri undu tucireire ati tukauga atiriri muthenya muna speaker ni agathie actually gwiciria ni ka urugari karia ke andu a Mount Kenya na Mount Kenya no wega andu aitu mumenye twitho nyingi na andu othe meregereire kuona ni kukungi gutari kuhutio koguo assurance ni ati mau no maundu maria andu maiguaga tutire turakinya kuringithania thani na ikombe aca mukinyete kureto cia ni majority leader kana no tondu iguthe Kiambu na kuo no guo kutarie no go Kiambu gwicia ni guthigithanu kidogo kwera te muheci Kiambu gwi thayo ni njugaga icio cia majority leader tu ni tundu tu ni gatu kanini na mau ni maundu macotagwo kuu bunge mukaririria mukarikia cia the bigger picture ni maendeleo makinyere Wanjiku na njuge uhoro wa majority those are in-house things na ni iria muthungu igaga we cannot create
a mountain out of a mouse hill. Huko yagikia tukuga nĩ kĩrĩma. Twĩtĩkĩre atĩ tũndũ tũu tũtikaga na tũgũtũra kuo. Macira mathirire igoti-inĩ nĩ gũta kwĩna macira. Cira nĩ ũrathirire na tũra move on. Tondũ ũrĩa agĩtwarĩte cira igoti-inĩ arĩairwo acoke gwĩ kĩama. Agwĩciria order nĩ ikuma ũmũthĩ. Ũguo ithuĩ kũrĩa bunge tũtirenda gũ concentrate on, tũtirenda kũ major on the minor things. That's a minor thing. The major thing nĩ tũthiĩ tũhĩtũkĩrie governor turehere bills tuhitukie okorwo ni uhoro wa supplementary budget to discuss to appropriate tumwire ati turenda itemized budget akorwo ni mbeca cia bara arenda agatwira ni bara kuma hana nginya hana na ni kilomita cigana ona mau nimo maundu maria ithuĩ maratugia kuria bunge uria tukukinyeria Wanjikũ services koguo ithuĩ tutirenda gu concentrate na bara na mundu urenda giti ni aheirwo ni Wanjikũ icio cia bunge no leaders among equals and anybody can be a leader. Iyo nĩ principle itu. Okay. Atire muhesh Murang'a kwina mbura yurite na Murang'a gwikura utikogo rwe ni gwitu na guo ndio waku gwitonga icio kuigwa njugaga na kwaura rimwe ni kuhitanaga na ni tuonete miena itiganite kugite na muyuro wa mai county tuonage taru kono this time ugakora county ngima ni ta rugama uhoro igi mehaririria maitu ta Murang'a na Kiambu riu we ukiaria uhoro igi Murang'a no uhoro igi mbere mukoretwo mukiamukira maundu maikarite atia ni tukoretwo twina governor turarutithania wira na governor urathikaniriria na MCA na meciria maitu ithuothe makoragwo magiciria muikari wa Murang'a hindira kwanirirwo kwina El Nino eguka undu wa mbere wari kwamba kugitira andu aitu kwamba kumateithia na information tondu andu moraga ni kwaga umenyo na gwe kundu kuingi thiini wa Murang'a county gutwikaga matwika moru muno makaharurukia na magakuwa micii na kwoguo undu uria wambiririe gwikwo ni kwanirira andu aria maikarite kuria kungitwika mambe mehere nigetha mbura eno ya El Nino ithie tondu ndungiuga ati tondu ni mukumateithia maikare kuu nyumba no makirwo no muoyo ndungitharika na kwoguo matura maingi makuria rugongo kuria gukorwo na macani andu aria maikaraga Kangema mwena wa rugongo andu aria maikaraga Kinyona ya rugongo kuria kukuhaniriire na mutitu ni gutwikaga muno no ni turakoretwo ithuĩ ta county itu ya Murang'a twiciritie ni wega kugia na kigina kia emergency as much as ni turetagirira national government igire tondu ona kungikorwo maundu mau mothe me thiini wa county ni devolved ungitara kigina kiria county ciunganagia na kigina kiria mukagira kuma wi thirikari nene gitiganite ati no kihote guteithia uhoro wa emergency tondu taru muihuro woka ndura expected ira mai ni mekuma rugongo moke mafagie makuwe indo makuwe ng'ombe makuwere andu irio andu ni mathamire ni mekwenda tu irio no ta county itu ya Murang'a ni twagire na gwiciria riciria riu tuthondeke policy na regulations cia kuhitukia kumenya twina kagina kanini ka kuma kwi governor witu kangituma tuhote kugitira andu aitu no turaki expect ati thirikari nene ni agiro kuingirira nigetha mateithire but so far so good ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho tondu ono korwo mbura ni yurite muno tutinagia na mitino na riu turona tari gukirakia ta hindi miaka iyo ingi kwana urambura andu magakona maundu maingi no gukira na andu mahitukire undu uyu no ri ongi wa irio gukuo na mau ni maundu ma Ngai ati mbura tutingirarugamirie ona twi thirikari-ini no tuhote kugitira mioyo yao ningi hindi ria gukura mbura nene uguo ni gukoragwo na andu mirimo tondu mai maingi ha muno no gukugiaga na tuge mai moka ni kugia na change of weather na kwoguo andu aingi ni makoragwo mena mirimu mingi muno kwoguo kira turaroraga ona thibitari citu awina capacity ya kuhota ati kungiumira kiundu ni tukuhota guteithiriria andu mathibitari-ini maitu na gwiciria tugithio tukiaragia ni tuguthi tugitaragiria ati ona county itu no yambiririe kwihariria o tene uhoro wa mathibitari nigetha tukorwo na uhoro wa emergency yes thank you muhesh uhoro igi mehariririe ta maya mahana atia thiini wa county ya Kiambu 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 already ni turari na emergency fund active ikoretwo ikuo na budget-ini itu ni tusetaga aside mbeca cia emergency no njuge as a county undu uria urari munene Kiambu ni blockage ya storm water drains na ni twageririe
mitaro yo gukihingurwo niguo mai magakiona gwa kugera waterways mai magagithi kuria magiriire de executirwo wega tondu na ni wega ge apologize kuri ikari a Kiambu tondu tiri warutirwo mitaro storm water drains umwe department ne yageririe gukiweheria no tondu ni atwikire overwhelmed uguo na thaa ici turaria gukire tiri urutitwo mitaro kaigwo bara but overall Kiambu ni turageretie gwikira measures in place no ni gukire kundu kura affectirwo ni floods icio ta kuria gwitu Gikuyu kundu gwitagwo kia magira bara ugakora ni kuirwo ugakora bridge ni cikuirwo ni mai na tuge measures irakiriho cia gwika evacuation na mbura tucokerie Ngai ngatho tondu ni agiuka inene muno uguo plans irariho na njuge tawona bunge iyo ni twa discussaga issue ya kuhe ward ciringi milioni 1 niguo tuhote kuria guthukitio ni El Nino kana kuria El Nino irathire ra affect ward tuhote kubeca icio ikohote gutuika appropriated cia gwika mitigations but andu a Kiambu ndimere no turathi na mbere kugeria improve kwihaririria disaster any form of disaster we are ready na department iyo ne koragwo heto beca cia kuigana in case of any eventuality nditorogia horo bigie nginya kwihaririria mheshimiwa Breno turoga ni nene na mai ndio kana turi hari nginya horo bigie kugetha mai kana tukoretwo ro tukirorero ro uguo mai magathi tanathi goitanga hari kuria Murang'ari mukoretwo ni gukoretwo kwina meharĩrio ro mothe kana no kwaria tutwaraga gwiciria hau tukeri horo wa climate change one of the major issues is gwika water harvesting na ni wega jarie majuge hau tutina score wega ta Kiambu tutineka water harvesting uria kwagiriire na ugakora issue ta dam iria ciakagwo igituika stalled ndigwiciria citiambitie gwakwo ni gukoretwo na mubango ucio no itina ko ciambia gwakwo koguo gucokia kiuria kiu straight asha water harvesting ndinekwo uria kwagiriire no opportunity yo ti lost tondu na long range no iragiuka ni wega na ni turagi challenge department ito ya water environment and sanitation ati tuko twihaririirie na twikire ni tuheanite mbeca cia kurikia water transition na dams area iria igiaga flash floods na area iria ikoragwo na mbura nene na kwina kundu cikungiga kwa dam tukera governor ithuĩ na tukoretwo tukira waziri witu tukamwira ahiuhie mibango oko ni procurement ahiuhie niguo measures iko in place mbura yo ira mai mau matikorire tutikambia gukaya nyingi ati tutire na mai na tukaya encourage andu na irrigation ati mai mau twa ma harvest damu-ini tweka irrigation niguo to improve food security kuria kwa Murang'a hendo korwo wina thoni nyingi muno ati andu a Murang'a ni mainaga thina wa mai ni omeno tongoria munene niguo reheitwo guku Nairobi kamuri atongu ati nio actually tika Murang'a kungehingwo mirango Nairobi ni kwaga mai mwacima ngwiciria ndirahitie niguo uhoro igie maundu ma utegi wa mai ono utambia wa mai kuri andu a Murang'a ndetuota kaunti mukoretwo mukimirwo na njira hana atia ni wega tuiguithanirie na turikanire ngwiciria urutithania wa wira ni utiganite na no wega kumenya functions cia the devolved government kana county government yagirwo kuruta wira uriku ni tondu ithuĩ ta county government wira uria governor na MC agirwo gukorwo akiruta ni wira wa gutigirira connectivity ya mai kana muikari wa matura ni ahota kuheo miferethi kana kuria miferethi ithukite ni anyitithanio yahota gukinyeria mundu o wothe mai na ni njui ona muikari wa Murang'a no amenya ati ndungikirerwo wikirwo nginya gwakunja kirekaga ni kuhitukirio hakuhi na kuria micii ya weri nigetha nake mundu kiumbe agakeingiriria kuria nake mundu ucio akerwo atiriri tondu ni twakuingiriria mai maya tutura tunegenaga ri matiraigana ri ringi thini wa wiki mai mahinguragirwo ringi thiku igiri kana thiku ithatu koguo ni tu encourage andu mundu ni wege bange tukagĩa na tumatangi na tarũ ngĩrora ona kaunti itu okorwo nĩ ta macukuru maitu okorwo nĩ ta mathibitari maitu nĩ tukoragwo na mutumia uthuragwo mujumbe kana women rep ni nyonaga maita maingi kuria twathi ona hindi ndarutaga wira na Mheshimiwa Sabina ni twathia tukiheanaga matangi ma mai ku make sure ati andu acio hindi ria kwaura mbura ni matahirira mai no mai maitangi matingĩigana kuga ati ni matahirwo ni megũkĩigana
koguo nĩ gũbataraga maĩ maya mangĩ ma mĩberethi nĩgetha magĩikare mekĩte atĩa me harvesteire tũmaĩ no nĩ wega mũikari o wothe wĩ bũrũri wa Kenya kũmenya atĩ nĩ tũrĩ na kambuni citũ cia maĩ iria cia international government na ngwĩciria rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa change of the climate nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria andũ arĩa maholdete kambuni citũ cia maĩ twĩna Athwater twĩna waziri witũ wa maĩ kuma rĩu rũgongo nĩo magĩrĩirwo gũtwĩra atĩrĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa menao ona to Murang'a tu ona to Kiambu tu ona na kũu tũraigua kũndũ ta Garissa maĩ nĩ moka maingĩ no after mĩeri 3 tũgakorwo tũkĩina thĩna wa maĩ no njuge ithuĩ ta county government ya Murang'a budget-inĩ ĩno itũ tũrahĩtũkire supplementary budget itũ ĩrĩa tũrahĩtũkĩhĩtũkagia nĩ twĩkĩrĩte kĩgĩna gĩa gũtigĩrĩra atĩ kũrĩa kwĩna thĩna wa mĩberethi nĩ tũkũheo maĩ thĩinĩ wa tarĩu nĩ ingiuga constituency itũ ya Kĩgumo kwĩna kũndũ mheshimiwa witũ Mũjumbe manyitanĩire na thirikari nene na nĩ gwakwa kũroka kwenjwo damu nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mũikari wa kũu nĩ aheo maĩ no nĩ atĩrĩrĩ matirĩoka kwenja damu mataikarĩte na mũikari wa njiko wa kũu makĩmũtarĩria tũrenda gwĩka ũũ no ti ũndũ ũgekĩka rũciũ koguo nĩ wega kũgĩa na meciria magwĩciria maĩ maura-rĩ tũrĩkaga atĩa nigetha tũgakĩmanyitĩrĩra gwĩciria international government no mahote gũtũteithĩrĩria mũno ũhoro wa harvest of the water. Thank you. Na tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩ amutugaga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira na nĩ kũgeria kũgarũrana na ndeto ta ũrĩa igĩtariĩ nĩ tondũ ithuĩ nĩ twarĩrire mũno na o toguo mũcimo arakiuga ũnyitanĩri nĩ ũrabatarania na nĩgetha ici tũtikwenda kwĩrĩrwo tũrenda kuona wĩra ũkĩrutĩka tondũ rĩu mahira no maragĩthiĩ reke nyambe ngwĩre ndĩna mbia na iria gũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩrie kĩreka rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ na nĩgetha nake no niyo erere mwaro na njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria thiĩ thimũ-inĩ yaku 1371 account nĩ mwandĩke kiugo K wĩkĩre 99 nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300 1,100 kana bonus ya 10,000 paybill number ni 137171 account ni mwandĩke kiugo K wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbia icio 1,100 1,300 na kũrĩ mũhotani kana ahotani a bonus ya 10,000 magũkorwo magĩgĩikĩrio thimũ-inĩ ciao wĩna mbia mũndũ nĩ arĩ korugari gokaga we ona ũrigagwo nĩ kĩkio ũrigagwo nĩ kĩi wĩna korugari kangĩ ka mwanya na rĩu ndikwenda mbia ici gũthũkie ndĩrenda gũtwara kũrĩa kwa username investment arĩa maragwĩtĩra Serenity Springs kũrĩa Lanet project ĩkũndũ gũkũrĩte mũno makĩria ndagĩka 2 kuma taũni ya Naikuru na ĩhutĩtie barabara ya gũthiĩ Nakuru Olkalau kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ĩkũndũ gũthaka gwa kĩrathi nĩtanyĩtwo gũkorwo control residential na yakuhĩ na mathukuru mathibitarĩ na estate cia kĩrĩu nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ wĩikare na famĩlĩ yaku weheke na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgwatĩra broti mwena ũyũ kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũirigĩre thogora nĩ kuma milioni 1,499 no wike deposit ya 1,150 cigo kanengererio mweri mũgima na kwenda kũrĩa na installment no ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe gũthii gũciona nĩ Jumatano na tarucio Jumamothi na gũtirĩ na marĩhi ma transport ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũmarĩria gwĩtũkĩra namba icio 0725 000 kana woe thimũ yaku wandĩke kiugo SMS kũrĩ 20321 andĩka kiugo mũgũnda wandĩka oro ũguo tu nĩ ũgũkorwo ũkĩandĩkithĩtie gũthiĩ ũtwarwo site ũgakĩone broti ici mũthenya wa rũciũ kana Jumatano ya kiumia gĩũkĩte tũgĩthiĩ na mbere hĩndĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ itemi rĩrĩa thirikari cia county itemaga MCs nĩ makorwo mena role nene mũno makĩria nĩ tondũ nĩo mũno makĩria tugakohe mũndũ umenyaga Wanjikũ na marĩtwa nĩ MCA tondũ rĩu gũkĩire rĩu na mũtumia na mũthuri arĩa mũtigaga mũciĩ monekaga tarĩ o rĩu matuĩkire aheshimiwa tondũ rĩu nĩo moyaga mathĩna ũhoro wanyu na ũrutithania wanyu na mũingĩ nĩ challenges irĩkũ mũkoragwo mũgĩcemania nacio ta rĩu for example rĩmwe nĩ tuiguaga kwanegenwo tũkona ta mũtararĩrĩria andũ ta rĩu mwena wa Kameme Kiambu ona okorwo ti Gĩkũyũ MCA thĩinĩ wa county ya Kiambu
na hindi kuigwa andu acio ta matarakuo no ritu rimwe ni tugaga kaya tongorire mathurire ri makoretwo mariku rimwe ni tuta-understandaga haria magirwo gukinya tuka expect makiria kana wonaga ati gwiciria uguo iga niguo civic education ndire ya kinyira Wanjiku nginya macinani biũ no Wanjiku no arathia kana andu itu kuria matura-ini no marathi makimenyaga tondu ari uhoro wa Karemenu ugakora expectations ici andu ni ati atongoria magiriirwo gutetera ati resources iria iroima itura riu cia benefit andu acio no ugakora kwina dynamics ingi andu acio me macinani matoi no gacoka ugakora ni kuraga unyitaniri wa national na county governments ni tondu hena maundu matatu haha hena MCA legislative arm kuria county assembly hena executive itongoretio ni governor na hena national government hena national assembly na hena parastatal area mheshimiwa igatari uhoro wa athiwota ugakora nie ndigithi athiwota direct no thire through committee kana through governor na MP no ahote gukinyira athiwota raithi uguo mungiko mutekwaria rwario rumwe na heguthi hagie na disconnect na Wanjiku ndamenyaga kana ni governor kana ni MCA kana ni MP na nikio ari very important tukihoya kura digress hanini tukihoya kura tuigaga turenda guthura thuti niguo tuhote kurutithania wira undu uria uthia ukarehe thina ni ukora riu nyingi mwaingira mundu athondekaga hairwo kura ni undu niwe ti ati ndarenda kuigwa opinion ya MCA ndarenda kuigwa opinion ya MP ungi na ndarenda kuigwa uria governor arenda kuga tukaingiria autocracy leadership na ngwiciria siasa-ini ndikwenda autocracy ati ugakiuga ni idea ciaku ni hathia hakaga consultative leadership iyo niwe ithiaga igatuma maundu marituhe tariu kuria gwitu Kiambu ndikana ni uronire kuria andu maroiga ati anga gwi matura mamwe maratwarwo baro nyingi ni wega ngigwete uguo ugakora Wanjiku ndarenda kumenya bara iroima ku mundu ari macinani arenda bara ithondekwo ndarenda kumenya kana ni national kana ni county no ugakora kwi mbeca iria county gikorwo nacio na gwi bara iria cia national government itondu class A class B the main roads icio ni cia national government kera na Akura na Kenha kera nayo igakorwo ni agithondeka bara cia matura no bara ici cia matura ri ni governor kana ni county government yagwo kwa igithondeka MP athondeka nyingi agakiambia kuhurwo no wega ngwete haha andu acio maroiga ati bara cia gwitu Gikuyu itige guthondekwo mareke bara cia Gikuyu ithondekwo na ni tuwi mbeca i appropriatagwo bunge na mheshimiwa ni ekuga uguo ati koi itemized budgets wathi bunge ukoiga ndirenda bara kuma hana nginya hana ithondekwo ni twamihe milioni 5 riu ucio urakiuga ati nicio irwo nyingi cia twarwo ni twae korwo ndathia bunge kana thi bunge agithia gucunga na tutige gwika populist politics na hau niho Wanjiku ahingicagirwo to wanjuri uhoro wa Wanjiku kwaga kumenya tondu riu mundu arathia koiga ng'ania ni ire bara citu no uira wa mani atiriri ndungiya bara na ndungithi kuria parastatal ta oratha organization ya thirikari ta Kera kana Kenha waheanire mbeca ici niki tondu mbeca icio cia approveirwo bunge kiuria kiu ndungiandikira Kera marua wagirwo guthii bunge kamite ya bara budget igikwo ri urore twahitukitie mbeca cigana koguo maundu mau nimo andu aitu magirwo kumenya ati twathi kuria county assembly tuthiaga tukareherwo budget ya bara kamite ya bara ikerwo atiriri twina bilioni 3 mbeca ici twina access roads na twina major roads twahe major roads milioni 300 mukamenya uria mukugayania na MCA wanyu akahakikisha nyamu bara iria arenda ithondekwo ni ambite agaciikira CIDP-ini ya miaka 5 igacoka igekirwo annual development plan-ini igacoka igoka igekirwo itemized budgets ikagwetwo bara kuma Musa Gitau uthi haria Kikude kana bara ya Kiawa Magira for instance ati kilomita 2 ni tugekira Karavati na ni tugaita Maramu no maundu maya mangi maguthi kuhura populist politics TV-ini tukiandikaga marwa magukenia andu tutige niguo twire Wanjiku thank you na no tuguka hau turigo kai kuria mwe mathia itoro kana kuria mwe matacikaga uria kuragithie atirire muhesh tugikuhorobithia health na ino ni ndetwire hetha keji muti muno makiria uhoro wigie ndawa thibitari nyingi andu ni mara complain ni marathi thibitari no gutire na ndawa kuria muhoro murangari maundu maikarite the tukiaria meria iragwo ndikuaga uhoro wigie ndawa mathibitari ni maitu ndetu ikarite atia thank you very much na
unjitikiri tu njoke hanini thutha he kiuria kirio kuritie na mheshimiwa witu wa Kiambu ni ageri gucokia wega njuge ritano rio tongoria ni ta ritano ria ndukata cia Ngai riria cietagwo uthio kamahunjirie na kumahunjiria nduthiaga ati iguru nduri wakinya ona ukihunjia ni kumaharirio maharagiriria kamahe hope no kamateithiriria uguo kwiragwo ni kuri na we ugagithoma kirikaniro gumakira na Ngai agakwariria makiria kumakira tondu we niwe mutongoria na we hindi ria wathurwo we MCA we MP we women rep senator governor ona president nima twathurana mundu uri ucokaga agatigwo on the ground ni area MCA niwe uwi uguo roria matwika ni matwikire ona kuria gutari kwa MCA thitima ni urire no uguo andu matiri mamenya atiri thitima ri in the national government ni amheshimiwa MP wanyu koguo ukinjira njoke ngwikirire gitinge na hau MCA witu twamuthurire ona ndoka areka iyo ni area ya MP ya thitima na security MCA uyu waku basari ithu tutikoragwo na kigina na thirikari ndikoragwo yitikirite kana watho ndukoragwo witikiritie MCA gukorwo na kigina koguo ni muikare na governor wanyu gukorwo tarithio tukorwo na community development projects icio ru nicio mwiranaga na governor kwina nathari citu ni ithukite ni tukwenda tweke kigina kiu tuthondeke tondu nathari niyo ethini wa devolve kana ethini wa county ni devolved no muciari uria wikure macinani ndoya atiriri wewe MCA ri ona thukuru yanyu kioro gia thukuru ya primary kiagwa ya secondary kiagwa niwe area MP wanyu basari yake ni over 30 million koguo we no thiete gukora governor na governor ona ndagirwo kuna basari araheana ni kagina gake asquizaga muno tugerie ku boost andu aitu koguo ringi ni murona million imwe koguo no wega muikari wa matura wajikwa ka understand MCA mundu arwara MCA no uhuragirwo mundu ni ageire mwana ni arenda kuma thibitari ona ndari MCA ni ahurirwo na ni aregire ku report thibitari koguo uria wi hakuhe nao ni MCA no MCA wi hakuhe nao ri no urihagwo musara uria munini muno ona mundu uria wandikitwo ni MCA uria wi office ya assembly ararehwo musara munene gukira MCA no muikari wajiko ndoya atiriri MCA wake ri arihagwo mbeca cigana na arenda mwikire uria MP agiukeke muthenya umwe na MP aguka muthenya umwe agacoka ringi after mweri kana wiki cigana ona koguo no we o muthenya winao mathiko ni gukuirwo MCA hau ni kurwaririe ndwari ya harambe MCA hau o mundu uria wikaraga na Wanjiko ona ni wega president witu amenye mundu uria wikaraga na Wanjiko haria ni MCA koguo hau ni wega tutherie na tunyitanire uguo twauga ati andu mamenye function cia MCA cia MP cia mujumbe ucio ungi nigetha tuhote guteithania tuke uhoro wa urigitani ri withini wa county na ucio unyitirirwo ni governor na governor ndangihota kuruta wira ateguteithirirwo ni MCA na njuge ni ma tutingiuga gutiri na thina and especially witu thini wa county ya Murang'a uhoro wa urigitani na twakorire thina ucio uri okuo no na riria ndari haha no twari na kiuria kiu kia urigitani no njuge ni tugite na progress one ni ma dawa ni cithiaga cigakorwo ringi itina kinyanira ati ni gu service andu othe no ithu ni tuikaraga thi kigina kiria gitu kiunganagio ni tutigagirira ati twatigire kugura dawa kuria ciaguragwo kambuni-ini cia andu kiumbe ciena goro tukiambirira guthie KEMSA nigetha tuhote gutigirira mathibitari maitu maingi ni mona dawa no njuge atiriri kwi hindi andu mara ona thaa ici ni uguthie thibitari ugakora andu marakoma igana eri ngithie ta thibitari witu wa Maragwa ni thibitari wina uhinyiririku urani no hinyiririku munene muno ugakora ona nindiraiguire governor a confess na kanua gake nima ugakora ginya muthuri na mutumia ni kuihurire andu merake atia maragayanirio na kabathia magakoma hau no ihenya hindi ria governor kang'ata athurirwo
turokire na project citu ihenya kugeria guteithiriria uhoro wa urigitani na njuge taru Maragwa ni turageria kumakira wodi cia kunyihanyihia na thibitari iyo irari na bad status ati ono thiete uguo hitukire hau no rigo kana ni thibitari tondu nginya face ya thibitari irari njuru muno eko renovation ni rakirwo ward muthenya wa Sunday ni tugakorwo tukimahingurira ward nigetha ona tunyihie jamu ria tweraga andu ni turenda kunyihia riu ni turamenyihia Sunday tondu ward cia Maragwa ni cikahingurwo ni gavana witu muthenya wa mari tuthie Murang'a thibitari ku andu makoragwo mahihinyanite na nio nene muno nio nene muno na andu tondu ni magire na urigitani wa Kang'ata Care kana insurance etumaga mathie thibitari ni kwagire na overflow nene muno koguo andu ni moire nginya kandi cia Kang'ata Care and especially andu aria maumite Kiria-ini mwecibu wa Kiru onaga age service nginya andu a Uthaya muhecimu wa Gitugi andu ni maringaga na mundu angiuka ri ni athire oya kandi yake rauga athuranagira Gitugi no ma ni wa murimuri ko ni mahotire kuruga na ni mathiaga ugakora kwina uhinyiririku muingi muno mathibitari-ini na koguo ona Murang'a thibitari ni marakeirwo wodi nigetha tutigirire ni twanyihia thie Kandara turari ICU iri yakirwo Murang'a no itwire rutaga wira tonda gwite kwa ICU yake ni rutaga na riu niyo the next project the phase turathi gutigirira ni yatweka equipped wega no ni thia ni tukorwo na rino ekaga dialysis na andu aingi muno ni mateithikagira ku ni tukoragwo na ICU ungithie Murang'a emergency citu cia ICU citeng'eragio ku koguo ku no njuge wira wa ICU ukoragwo wi sawa Ngoda kuongerera sorry it's okay rekerege tukero hau ni tuguka he mweshimwa wa Kiambu taru andu akandara maraturite na thibitari cia private kana cia umeseni na thibitari ya umeseni wathiiri no nginya urihe na koguo mundu akandara kuma Kandara ateng'ere Murang'a ateng'ere Maragwa no muthenya wa Sunday thibitari yao ya Kandara tondu marathia magathondekwo makauma ni tukamahingurira ward ciao MCA wa Ithiru ni manyitanire na kihurana muno matigirire ni magia na ward ciako thiini wa Kandara na koguo muthenya wa Sunday ni tugathi nginya tukahingura Maragwa tuhingure Kandara tukiriuga mwaka uyu ungi mwaka mweru Ngai atukinyaniria tuthie tukahingure Murang'a koguo no njuge turaka o tukigerega kurehe dawa na ni tugeragia taru ni ndirai na medical camp ingiona andu akwa ni gukihinyiririkire muno mutumia mugi kana mutongoria mugi ni uthia kugutha thibitari witu wa Aga Khan hospital na ndira ndathire na tukiaria na riu magoka ugatigirira andu ni mareherwo urigitani marathondekwo na makaheo dawa koguo mundu mugi no ageragia njira ciake akamathira andu ake gwada gucoka thutha nini to ni ukugite uhoro wa gwada kwari uhoro wa ward fund kana nyamwira itagwo revenue allocation at the ward level juge na Murang'a ni njui hihi ni makirutithanagia wira na gavana na ward igakiheo mbeca ciayo Kiambu ni tukoretwo na gathina kau ringi ni uru ingikiuma haha na ndiuge gwiciria ni ukunjuritie o fair kana ni ati Kiambu ni kwahorerire juge twetitwo ni deputy president na tugikiguanira ati undu wa mbere ni governor atuhe what we call ward funds kana mbeca ikaroketwo to the ward ni haikoretwo hena ndereti iyo na motion iyo ekire bunge niguo tuhitukie revenue allocation bill no ni very important niguo gwenda kwira muikari wa Kiambu ithuĩ kĩrĩa kĩratũma tũhũranĩre ũhoro ũcio niguo maendeleo mahote gũtuĩka cascaded kũrĩa mashinani ati devolved functions iria twagĩrĩirwo gũkorwo ithuĩ wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta twĩ MCAs ati gwĩ kĩgĩna kĩraheanwo o ward na ithuĩ nĩ twara encourageaga ati tũrore several factors tondũ ward ciothe itiganaine urakora Kameme ward ina andu 55 eika no kwi ward ingi na andu 8,000 andu acio ngimahe mbeca ciganaine ni he ukona he skewed hanini ugacoka ugakora koguo riu ithuĩ allocation revenue allocation bill uria turera gavana meroiga tune milioni 10 o ward no ithuĩ ni turoiga tukonaga formula tukamba tukaheana equal amount tugacoka ikavari hanini kuringana na population kuringana na warie kana geographical demography ya ward mau ni maundu maria turaririria na wega muikari wa Kiambu amenye ithuĩ twe MCAs ni turenda mbeca cithi mashinani na mbeca icio ithi thondeke bara ithi tuko okorwo ni horo wa ngirigaca ni very key Kiambu okorwo ni horo wa mai
tugakorwo ati mbeca ici twanengerwo kana nĩ mirioni 10 kana nĩ mirioni 20 nĩ tũkũhota gũ set aside mbeca igeka undu kuringana na public participation iria tugwika in line uguo ngugite na document iria twitaga annual development plans niguo Wanjiku kana muikari o itura riake ahota ku participate kuga ni project iriku kuri we ni priority iria ciahitukitie kana iria moigite mwaka ucio mweri uyu kana kwete eno ri tukwenda kuruta tukwenda gwika atia koguo andu ake Kiambu ndimere maigua tukihana andu moigaga ni bara twina maigua tukiuria governor witu ciuria maigua tamurenda kurwa ti kurwa turuaga ona ti kwenda twendaga kurwa ni kwaria twaragia ringi twakorwo twi very passionate tondu matuheire wira na mwana siasa riu tutigitie thiku nyinyi muno thiku ngiri imwe na kindu tucoke kurio tumahe scorecard koguo nikio ithuĩ turathi na mbere na nĩ mũkũigua tukianirira hanini waga ukiguo ukongerera decibels hanini niguo ukioneke kana nĩ ũkũiguĩka koguo moigua ithuĩ tukiaria tutiraria nĩ ũndũ witũ turaria niguo maendeleo mau moke Utaru de haha nĩ ndona andũ a Baranĩki makĩnjũria bara itũra rĩtagwo Baranĩki makanjĩra bara yao nĩ thũku andũ ake wa magira makanjĩra mathiaga gũtiga ngari bara na nĩ Kiambu na Kiambu is a stone throw away from Nairobi ũguo maũndũ mau nĩmo maratũma twĩre governor ejika kamwe maendeleo onake ndagwĩkĩra mikakati nĩ tũrona ta arathi kahora ahiuhe na tũngĩnengerwo mbeca icio itwarwo wodi nĩ tũkũhota gũci implement narua na hau njoke njuge na nokio tuga watho muno ta mũkarĩkia tondũ anja nĩ hĩndĩ mũratho watho tũrenda definitely nĩ ũndũ wa public participation ĩyo no yũkire tutanathi recess nĩ gũtuĩka tabled ngwĩciria nĩ gatuĩka tabled Tuesday tũgĩcoke tũgĩthi public participation ũguo kĩndũ mweri wa kerĩ next year niguo watho ucio gekirwo no hau noho issue ya leadership gũgĩũkaga na hoe governor tondũ nĩ nĩ arerorera issue hau njugire ũhoro wa majority leader na ke atigire ũhoro wa bunge icio njugire nĩ in house nĩ maũndũ in house atutigire ithuĩ nĩ tũwaine nĩ tũkũhota gũthura mũndũ ũrĩa ũgũtũtongoria tũtarĩ na interference na ti interference ya national government interference ĩrĩa ĩkoretwo Kiambu ĩkoretwo ĩkiuma kwĩ executive na ithuĩ twĩ bunge ya Kiambu twagĩrĩirwo gũkorwo tuki oversight governor ugo governor atige uka gututhurira ne ame gukome atongoria itu ithu ni twiyoi ni twihotete na ni turemenya koguo andu a Kiambu ithu tine na bara ni ciuria turagia governor na tukoiga akreke tuko twi independent ni tuthi horo wigie ugima wa mwiri to twahungura Murang'a muno makire tukirora horo wigie dawa ni toro aikro MC no age information ya uri thibitari ukihana taru gwaku kwa sababu na thibitari nyingi muno wa mbere yambe ku correct Kiambu neo ward Kikuyu ward neo among the few wards Kiambu started thibitari wa muingi wa muingi okay kwa duty cia muingi ni ya mission twina thibitari cia mission no nyende kwaria horo wa ya muingi tondu yo neo twina control nayo 2014 Kabogo nĩ ambĩrĩirie thibitari harĩa Thogoto yarĩ Thogoto level 4 hospital na governor arĩa angĩ erĩ mokire gwitũ tũkoretwo na governor na arĩa angĩ mokire matiahotire kũrĩkia na no njuge thibitari from 2014 na nĩ wega njugaga Mgalamu we akiumpe governor wa matangire ndamũkorire twekĩra mbeca twamĩkĩra CIDP na agĩtĩkĩra kũmĩhe budget thibitari ũcio nĩ ũrathi na mbere na nĩ tũra envisage nĩ ũkũrĩka by mweri wa 3 next year thibitari wa harĩa Thogoto ũguo andũ a Thogoto level 4 hospital nĩ kũrĩka by next year March God willing although contractor ndironire nĩ arambire kuhorera ndatimũrihe ũguo no hoe governor ndoiga nĩ arerorera nĩ wega contractor akĩheo ga certificate kau tondũ igwa nĩ arandĩkire ga certificate andũ aitũ magĩcoke wĩra tondũ nĩ anake aitũ mandĩkĩtwo dawa thibitari wa harĩa Rũthĩgĩtĩ nĩ ngoretwo ngĩigua andũ makĩnegena mũno tondũ thibitari ũrĩa wĩ hakuhĩ na ithuĩ nĩ thibitari wa Rũthĩgĩtĩ level 4 hospital hena thibitari wa Gĩcũrũ na hena thibitari wa Gĩkambura nĩ ũkoraga andũ makiuga nĩ maraga services na nĩ tũkoretwo tũkĩhoya one dawa ciĩkĩrwo dawa iria critical atĩ atumia akũrũ na aciari aitũ mathiĩ thibitari magakora dawa iria ciagĩrĩire kĩndũ kĩngĩ tũkoretwo na challenge nakĩo nĩ personnel ũgakora thibitari wĩna CT scan kana wĩna equipment ĩrĩa ĩrabatara specialized operation no gakora gutiri na personnel no cio nĩ ũhoro wĩkĩeha mũno kamĩtĩ itũ ya bunge nĩ rathite na haha Ikino Gĩthũngũri na marakora kwĩna macini no tũrerwo atĩ gutiri na personnel ũguo tũga challenge executive itũ department ya health makĩandĩkana marore to wanake itũ nĩ athomu andũ mekumena specialized talents ĩyo nĩyo challenge tũkoretwo nayo proper staff distribution
Nĩ tũkoretwo na challenge ya na nĩ wega twĩtĩkĩra ndereragĩra TV, one of the TV stations iyo makĩaria ũhoro wa cancer. Nĩ wega ona Murang'a ingĩ challenge governors aitũ leke tũngĩhota tũrehe specialized equipment in our hospitals. Na no governor wa Matangi tutiga ona tũgĩkaga universal health care na maũndũ mau mangĩ. Tau he mũrata wakwa ũrathiĩte MP Shah nĩ ũndũ wa cancer athiaga every day. No kĩraga rũcinĩ thinacara agakorwo hau. Nĩ tondũ KU referral nĩ kwaihũrire. Andũ aitũ nĩ maracafa mũno. And as a county government tondũ health nĩ devolved. Nĩ twagwo twĩyũrie mĩrimũ ĩno ĩragia andũ nĩ atĩa tũngĩka. Nĩ partnership tũkũgĩa na developed countries moke tũmahe space, marehe specialized equipment na makarehe labor andũ arĩa megũka matrain andũ aitũ nĩguo tũnyihie ngarama. Koguo kau nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo twĩtĩkĩre, no tuge atĩ health nĩ tũkĩgeretie Kiambu, no governor nĩ araraunch mathibitarĩ maingĩ, kĩrĩa ingĩmũhoya ndawa cikorwo mathibitarĩ-inĩ mau. Tũtige o gwaka manyũmba, tũhakikice atĩ ndawa cikuo, na to ndawa tũragĩthi tũka flag off nĩ atĩ mũndũ wothe athiĩ thibitarĩ nĩ arainũka na ndawa ndaraheo prescription ya pharmacy akagũre. Thank you. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩhappen thĩinĩ wa mathibitarĩ mheshimiwa, na mheshimiwa nĩ ahutia ugakora rĩngĩ hena indo cia kĩndũ kĩngĩ okorwo no kĩhũranwo mbica na no gũtirĩ na ataramu kũruta wĩra ũcio. Na rĩmwe mũndũ nĩ arigagwo nĩ agaga understand atĩrĩrĩ gũthiaga atĩa tarĩ Murang'a county ng'ima nĩ kũrĩ na mbica imwe itangĩoneka Murang'a no mũndũ atũmirwo nja kana mathibitarĩ mangĩ athiĩ akahũrwo mbica kana kwĩna ithimi itangĩthimirwo gũkũ mũndũ athiĩ agathimirwo kũndũ kũngĩ. Ngwenda tu gũcokia kĩũria kĩu gũkorwo DMCA na rũnĩ njikarĩte na nĩ njeraga mathibitarĩ ngĩgũcokeria ũhoro wa mbica kĩrĩa kĩngĩtũma ũtũmwo ũtwarwo kũu kũngĩ. O ta ũrĩa tugire ũhoro wa ũrigitani wambagĩrĩria harĩa matũra, na nĩkĩo ũrona thirikari ya matũra na thirikari nene nĩ maraiguithanĩirie na ithuĩ ona thirikari ya nene kĩingĩrĩra twambĩrĩirie kuuga ũhoro wa tene maretagwo community health workers, no rĩu maretwo community health promoters. Governor Irũngũ wa Kang'ata twaingĩra ithuĩ andũ arĩa twambire kũ-recruit marĩ acio tondũ twambire kũmenya ũtanamba gũthiĩ kũhũrwo mbica twĩna thĩna ũrĩa wĩ matũra, na thĩna witũ mĩrimũ yothe nĩ ũhoro wa mĩikarĩre. Wa mbere andũ magĩgakinya kũrwara nĩ ũgũthiĩ ũgekwo cancer nĩ ũkinyire nginya chemotherapy nĩ ũkinyire stage 4 nĩ gũkorwo rĩngĩ ndwagĩire na awareness ya kĩrĩa kĩrahanĩka. Koguo ũhoro wa pressure, ũhoro wa cancer, ũhoro wa cukari tondũ ũcio nĩguo ũgiaga andũ mũno. Kĩrĩa andũ marekwo thikũ ici ithuĩ kaunti itũ ya Murang'a nĩ gũkorwo twĩna community health workers mahetwo macini cia gũthimaga andũ cukari, macini cia gũthimaga andũ pressure. Ũhoro wa cancer awareness ta mũtongoria nĩ responsibility itũ tondũ nĩkĩo Ngai atũigĩte hau na ũigĩrĩrĩki ũcio tũhote kũ promote kana kũheana motaro ma kwĩra andũ aitũ tũtanakinya nĩ tũteng'erire Murang'a-rĩ nĩ kũrĩ na ũgwati wa kĩna na kĩna na kĩna, umĩrai mũthimwo kwĩna ũgwati. Atumia nĩ mathi marorwo nyondo, atumia nĩ mathi marorwo nyũngũ ya ũciari, atumia nĩ mathi athuri nĩ mathi marorwo ũhoro wa prostate cancer. Nĩgetha rĩu nĩ twauma harĩa matũra nĩ matarĩrio ithuĩ Murang'a county dispensary citũ kuma hĩndĩ ĩrĩa MC othe we are 35 rĩu no njuge gũtirĩ itũra rĩtarĩ na dispensary. Na rĩrĩa rĩtararĩ budget yo itũ tũrarĩ nao MCA tondũ ithuĩ twauga tũtikoragwo na kĩgĩna tũgaĩrwo atĩ gĩkĩ nĩ kĩgĩna, no tũnyitanagĩra na governor community project ũgathiĩ ũkamwĩra priority yakwa nĩ ĩno. Koguo nĩ matwarire ta rĩu niĩ thibitarĩ twĩna dispensary ta 3 ward yakwa kana 4 no nĩ twathire na tũkĩaria na governor tũkĩ upgrade dispensary ĩmwe ĩgĩtuĩka health center. Na rĩrĩa ndaingĩrire ĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Gĩkoĩ nĩ gũthiĩ kũmĩhang'ĩra rehe maternity equipped atĩ gũtirĩ mũtumia ũrĩthiĩ gũciarĩra mũciĩ mwana wake eto. No twarehe-rĩ tũrarĩ ona thĩna toguo mheshimiwa auga nĩ twarehe equipment nĩ twaihũria no tũtirarĩ na
aruti a wira kwoguo supplementary budget itu na budget ira turahitukirie na nikora na advert ni ndagitari aria tukwandikirwo nigetha tutigirire twina arigitani a kuigana twina andu a guthondeka andu acio twauga ni twakiaka ndagitari meho no ni acue aikaria Murang'a andu ni marekirwo interview andu rumetereire gupostwo na riu mapostwo ni kuga atiriri ni mona wega no njugi atiriri o haria mweshimwa turathi tugacoka kiria kiriaga atongoria na muno njuge ruthiomi ruru rwitu ni andu gukorwo na competition itangimateithia tondu riri angikorwo mundu in the national government no ni uteithio ekurehe ka dispenser taru mweshimwa wakwa angikorwo no uteithio angithie Kenyatta akorerere macini amirehe ni no njokie ngatho muno ati mundu ndariumaga Gikowe kana ka Mung'ang'a akaringa guthi Kigumo akinya Kigumo athie kuhurwo mbica agakorwo atari no njugire o ndu irungo ria twambagiriria dispensary murimo ugakira tugathie health center au Gikowe kana mundu akaringa Kigumo gwaria na constituency yakwa wakinya Kigumo ri wakiria hau ri wagitumwo ku Murang'a ri ina capacity depending na haria thibitari ukinyete nikio wetagwo level 1 level 2 level 3 level 4 agikorwo urigitani wa cancer Murang'a ni 4 kana 5 iko level ke Murang'a ino kiria eta level 5 hospital level 5 hospital yes na kwogo ni no njuga niko ne thibitari nene muno actually kiria tutareka Murang'a ri riu no ga MRI no kwirwo thie na hau Johorwo thie na hau wiko oro a CT scan no rimwe ni uthiaga ugakirwo ni ukwenda kuhurwo mbica no ni giire na gathina kamacini fulani ni kaumanire na ringi kamacini kau karigirwo o bururi winja kwoguo nikio ni ukoraga ni magitumirwo no wega tumenyithia andu aitu atiriri makihota kuhura magavana ningi makima sukume nikio twina levels cia thibitari nigetha nikio twahinguriirwo rifaro magakihota riri ugithiaga no ni wega makiria korwo national government no ikihote kunyitanira na governor ma equip makirehe macini icio no wega ku appreciate haria turi ngwiciria as much as that tutirakenda mahurwo ri mweshimwa igate kagira go bururi wa nja ngwiciria macini ingithuka ri ni gukorwo na engineer na good engineering practice ni ati ni ndiramenya the major spare parts cia macini ukigura macini ri agikorwo ni uramenya lead time ya spare part yo ni go take time ri we governor kana we CC uramenya uria areka ri na chief officer ri mogigo kuona order levels ya ginya spare parts okanyamå gaka gä korwo nä consumable nä kanyamå gathåkaga kaingä å gakorwo nako akorwo nä major component manufacturer wa equipment okorwo ndithondekeirwo bururi ucio ri we governor wagĩrĩirwo kuona spare part ĩno nĩ thirikari titwĩragwo atĩ kanyamũ ka milioni 1 macini nĩ ĩragiria arwaru aitũ marigitwo tũtige kũheana excuses on behalf of the governors andũ marute wĩra wao executive irute wĩra ũrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ kwambia ku justify karagũrũ bũrũri wa nja ĩyo nĩ ndĩagĩrĩire mheshimiwa tareke ngũteithie tondũ wewe mheshimiwa mũthure kamwĩra tũthiĩte break we mheshimiwa mũthure na niĩ tiga rĩu gũthiĩ nja family-inĩ ndanakorwo na case tiga rĩu spare part ya macini we wĩ mũndũ nĩ aunĩka kũgũrũ kana guoko nĩ akinya thibitarĩ ĩrĩa rĩ we nĩ ũĩ process ya procurement ndũngiuga atĩ nĩ ũkũgũra ga spare part ga thimũ ũige hau atĩ nĩko gagathũka rĩngĩ no nĩ kuga ndĩrauga karathũkĩte gaka na ndiratetera mũndũ no rũciũ gagathũka gaka kangi government ũrĩa warĩ kũrĩ indo icio rĩ ũyũ woka rĩ akorire procurement nĩ yekĩtwo ku for example nĩ wathiĩ ihĩndĩ nĩ ithũku nĩ ũrenda gwĩkĩrwo cuma na nĩ emergency na nĩ mona no gakĩgĩrwo Nairobi no wĩna emergency ya rĩrĩ ndũngĩetereria thikũ cia procurement 2 kana 3 kamũira kanyamũ kau kahĩtũkĩte we nĩ ũrĩgiria mũndũ kana gũtara mũndũ ũyũ ona wĩ mheshimiwa mwĩre atĩrĩrĩ ona gũtari o ũguo reke tũteng'ere tũkarore Kenyatta reke tũteng'ere tũkarore Kĩjabi nĩ gũfixanagwo mahĩndĩ tondũ gũkũ gwitũ Murang'a rĩ gwĩ kanyamũ twaga it is obvious ona mũtumia na mũthuri maikarĩte mũciĩ ti hĩndĩ ciothe gũgakorwo na maũndũ mothe nĩ makinyanĩire twaria ma na twĩra Wanjikũ ma tondũ Wanjikũ atũjanjaga na ũrĩa tũrauga nĩ ma
MCA ni ekumuteithia ni magavana ni ekumuteithia not hingo ciothe mugakora maundu mothe menywe kwi hindi urethi ukore hena gap Mheshimiwa reke tuke nigetha tucokere na ndeto no tuguka nayo nigetha tuge tuinikiririe ndina ndagika ta 10 uguo cie nyingi muno makiria njuke nigetha tukorwo tukirekereria ndereti na thank you muno makiria ni tondu arathi na mbere na kurumanira na ithuĩ nĩ tarĩki ĩmwe mweri-inĩ wa Dithemba ũkorwo mweri wa mambura ũyũ na macabasi ndiũ kana no matũire ngumo ta tene. Okay, nĩ ngũka na mbeca ciringi ngiri 300 kuma gwa 137171 arega kiugo wikire ciringi 99 nigetha ngonengererie mbeca icio. Paybill nĩ 137171 arega kiugo 99 uyotanire 300 1,100 kana ciringi 10,000 cia bonathi. Tukirie nĩ turoka ndugathie kuraya.